Waithaka wa Jeni kana ũrĩa ũnanagio Karaiko Master nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Karatina na aragĩcanjamũra macambĩki ake na nyĩmbo nyingĩ, no harĩ iria arapafomire he rũmwe macambĩki marendire mũno na rũrathiaga ũũ: mũthenya wathira ndũkawona rĩngĩ, ngũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone, ndarora Facebook na ndikuone, ndoka kwanyu gĩcagi na ndikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Phyllis nĩacangĩre na akauga that mũgithi was so lit, nake Cecil acangĩre na love emojis na akauga to the world our master.